Nirakoithia murata na muthikiriria wa Rwega rwa Mana Mwathani agocwo. Kahinda kangi ona kamweke kangi ithe witu watuhe twaranirie tukiuria atiriri nituigwa mugambo wa muriithi na nituramurumirira itungikinya handu twike maundu marakararia uria Ngai atwirite twike, itungikinya handu tuhitie, itungikinya handu tumenja twage kumurumirira, ni kuonania ati Ngai ni arikia na ithui mahitia maria twikaga ona kana mawaganu maria tuigagirira ni makuga Ngai ni arikitie na ithui kana Ngai ari ona mubango kana Ngai ari ona honio iguru rigie miturire itu. Orocio niguo tureuria muthenya wa umuthi. Reke njuge ati relationship itu na Ngai ni relationship ya wendo, na Ngai ndatufosaga gwika maundu. Ngai ndaturingagiriria tondu wendo wa Ngai ndwiringagiriria. Nituheaga wiathi wa kurumirira Ngai tondu nitumwendete na tondu niturenda kumurumirira. Na hangikinya handu nitweka maundu matararingana na wendi wa Ngai wigie miturire itu, my brother na my sister, Ngai ndarikagia na ithui. Twenda turirikane ati riria tuora na toima nja ya bara, muriithi uria twihokete no uria uturithagia ni guturumirira aturumagirira agatwetha no ndatutiganagĩria. Mariko maratwira thoni ibuku ria Mathayo 18 mũraini wa 12 atiriri, mugwiciria mundu uri na ng'ondu 100 angika atia imwe yacio ingiura, githe ndangitiga ng'ondu icio ingi 99 irima-ini athie agacarie iyo yurite. Uguo niguo Ngai akoragwo ari hamwe na ithui. Wendo wa Ngai tutingĩwĩtiria, tutangĩtua itua kweherera wendo uyu ni wendo uturaga ututhingataga no turumagirira matuku maria mothe tugutura muoyo, tondu Ngai ndarikagia na ithui na mahitia maitu, my brother na my sister, matikanjaga wendo wa Ngai, matikanjaga mubango uria Ngai ari naguo iguru rigie miturire itu. No tuigue Ngai na tutue matua matari mega. Reke njuge no tuone Ngai agitutongoria na ture njira. Ngai no atutongoria na ture njira tondu wake turi andu twina uhuthu witu, na maita maingi tutitaukagirwo ni mugambo wa Ngai uria twagukorwo tugitaukirwo. No mahitia maitu ni wega umenye muthenya wa umuthi gutire hindi magakanja mubango, wendo na meciria maria Ngai agwiciragia namo, tondu muriithi witu handu ha gutuhura kana handu ha gutuhurunja kana gututiganiria tondu ni tuora njira, Maandiko maratwira ati atigaga 99 agoka gutumatha, okaga gucaria iyo imwe yurite. Ana kiria twitaga na githungu GPS, ndui kana wana huthira Google Maps rio rathie handu iria gikwira ingirira haha no ngiaga kuingira ndikuringaga rohi kana kanja gukunegenia gikuragia ureciria ureka atia. Aca icoka gakuhe kuria wagĩrĩirwo gũkorwo gĩthiĩ wĩ haria uri, tondu Ngai atutongoragia wĩ haria uri muthenya wa umuthi. Irora ri muthenya mwega no ni uramecire hwaini. Ngai ndararirikana wega wa kiroko ekwambiriria kuma haria urameceire na hau niho gututongoria. Ngai ndatutiganagĩria, reke njuge uguo. Na ngikorwo wi mundu anatwarana na Ngai na ni hakinyire handu hii thabari kioneka ta yarituha, no giteaniria witikio waku ndi haha ngumiririe ati gutiri undu ungika ukanja mubango wa Ngai wigie muturira waku. Ngai ni acokagiriria. Ririkana Ibrahimu atongoretio ni Ngai miaka mingi agikinya handu agika mahitia akigia na Ismaili. Iria Ngai okire ndamuhurire ruhi akimunegenagia akimuragia ndiraciragia ni uri mutwe kayuhana atia Ngai amurire niguo kurathie kuria ngoma bangaga gwika uru ngugarura nigetha gwike wega. Mwana uyu witagwo Ismaili onake ni ngumurathima, no to uguo mubango waku wigi we na Sara no ngauhingia, ni ukugia na mwana agetwa Isaka. Ni horarira muthenya wa umuthi tondu Ismaili ni okire, ni ukihika, ni ukigia mwana ucio, ni ukiona wira ucio. Atigaga 99 agathingata imwe yurite.
na reke ngwire ndagutiganĩirie nĩ harire gũgũcokereria nĩ harire gũgũkinyĩra na wendo wake angĩkorwo nĩ wĩharĩirie kũmũcokerera ndũkanorĩre Ngai tondũ gũtirĩ kũraihu ũngĩthiĩ wendo wa Ngai my brother na my sister wage gũgũkinyĩra. Mũrĩithi ũrĩa mwega nĩ gũtũtongoria atũtongoragia na njĩra ĩrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩgera, na reke ngwire gũtwarana nake ti kuga atĩ tũgũkorwo twĩ perfect, aca nĩ tũrĩũraga njĩra no na nginya rĩrĩa twahingwo na tuora njĩra akoragwo committed kũrĩ our relationship ya gũtũcokereria. Reke tũhoe. Twagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ gũtwarĩria na watũririkania atĩ mahĩtia maitũ matikanjaga mũbango waku wĩgiĩ mũtũrĩre witũ. Ndiũĩ my brother na my sister marahĩtũkĩra kĩ, no nĩ njũĩ na mĩbango mĩega ĩmĩgiĩ na nĩkĩo ndamarathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ndĩrahoya atĩ maũndũ marĩa ũmabangĩire kũmekĩra na maũndũ marĩa marakwĩhokera ndũkareke kũgwa kwao, kũhĩngwo kwao ana kana kũhĩtia kwao Mwathani gũtũme maũndũ macio mage gũkinyanĩra, no ũngĩmatongoria no tuĩke wa kũmeka wega tondũ metanĩtio na rĩĩtwa rĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tũhaya na twetĩkia. Amen, amen. Niĩ nguga Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ndacokia ngatho na ndakena mũno ũndũ wa support yaku kũnyitanĩra hamwe naniĩ ona kũnyũmĩrĩria na message ciaku wĩ kĩrathimo, ona nĩ thengi nĩ ũndũ wa kũgayana message ĩno na mũndũ ũngĩ ituĩke kĩrathimo. Ririkana mahĩtia maitũ matirĩ hĩndĩ magakanja wendo wa Ngai. Thengi mũno. Nĩ thengi mũno nĩ ũndũ wa kwĩrorera ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ Ngai nĩ akwarĩria na Ngai nĩ agũtungata kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩkorwo no wende gwĩtĩkĩra Jesũ atuĩke Mwathani na Mũhonokia wa ngoro yaku, cokera ihoya rĩrĩ thutha wakwa uga atĩrĩrĩ: Mwathani Jesũ, nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kũnyenda ona ndĩ mwĩhia. Ũmũthĩ na njĩra ya gwĩtĩkia nĩ ndamũkĩra wendo waku na ndagwĩtĩkĩra ũtuĩke Ngai na Mwathani wa mũtũrĩre wakwa. Kuma ũmũthĩ nĩ ndahonoka na we nĩwe Ngai wakwa. Thengiũ nĩ kũhonokia. Amen. Angĩkorwo nĩ waihoya ihoya rĩu no nyende ũgĩe na ma atĩ Ngai nĩ akũigua, nĩ akũhonokia na nĩ watuĩka ũmwe thĩinĩ wa nyũmba yake. Ngai akũrathime. Thengiũ nĩ kũnyitana hamwe nani. Asanti.